Hi. Yes. Hello, hello. How are you? Nimewaletea mrembo mwingine all the way from Nakuru County. Live on location. Yes, mkoaje lakini? How are you doing? Are you good? Good to see you. Mwatidia wega. Karibuni sana Regina David Ndakuona mwena Jage Silibe. Karibuni sana. Thank you. Tunawakaribisha Nax. Joyce Kimani. Asante sana nakuona uko area. No nyede mundu ugeguess. Mukumenya tu ndandika. Kekedia kuheana guesswork. Tu ndahota kuheana guesswork jambie kwiro sijui nini ilienda. Okay, ke guess hiyo no. Period. Sim guess. Guess huyu ni nani? Na ngoja nisikie guess zenu. Semeni huyu ni nani? Period. Niambieni huyu ni nani? Tumalize hiyo story. Jira hiyo no, tulikie rugano. Okay, now. Mulora ibega. Mulora ibega. Now. Anakaa nani? Kuna zawadi kwa mwenye atapata? Kuna zawadi? Kuna zawadi kwa mwenye atapata? Dina nini? Ekatobe tureka nime kumenya. Mko hapa nyama choma nikuje. Ni murembo oge. Munu. Hatumuoni vizuri. Ate vizuri ajaba Kikopey bata aje. Sister yaku no agwa. Zoom cameraman. Betikaranja zoom camera. Si ndio huyo, karibia hapo basi. Karibia hapo. Nimekaribia. Unamjua? Atufanani? Nitagofi mmoja alutagofia. Nitohana ine. Hebu angalieni vizuri. Tunafanana? Ni kama kidogo tunajaribu kufanana. By the way, kuna vile tunajaribu kufanana. Sizi yako. Hebu angalieni vizuri. Mwaligo. Mwaligo. Anyway, kenya bagwire haria turi nigetha umenye tu winao. Ino ni barabara ya Nakuru. Ino ni highway ya Nakuru. Nigetha mumenye tu winao. Ino ni highway ya Nakuru ino. Hii hapa hii. Hii ni highway ya Nakuru hii. Unaiona vizuri? Hii ni highway ya Nakuru. Haya. Ungirora haha ari. Ino ni iria ria beti hau. Retagwo Lake Elementaita. Haya. Ira ni feturu iharia na kindu gigwitwo barabara ya guthie Nakuru. Kuma haha no ndengere ihenya nginya barabara-ini ria guthie Nakuru. Haria rona marori magikira. Wabate ogwo uthie nginya Kikopey tauni girigiri. Yes. Hau ni hodi. Riu ni mwamenya tu na u. Guthie Nakuru ni ndagika 30. Guthie Nakuru kuma haha ni 30 minutes. 30 minutes. Ni ndera we. Focus not clear. Timarajira go focus. Nigetha makuone wega. Face itariwa. Thigari ogwo. Kuja hapa sasa. Saa hii mmamjua? Ici ni uronekana wega. Kuja utherete. Wathera pio. Betikaranja anasema hapo ni kwetu. Hapo ni kwetu Farodhi. Baharini. Video quality is poor Farodhi. Hata adjusting is not working. No, our video is very much okay. Video iko sawa kabisa. Labda upande wako, please try. Kamono. Ni kamono. Okay. Kamono. Ebu wasalimia. Just say hi to them. Wabe makaibie joe thimu yake ha. Wasalimie. Hey, habari zenyu? Hello. Hi.
Ndikimera itagwo atia? Njĩtagwo Tabitha. Wa Mwangi. Regina David anasema iko sawa sasa. Very good. Sawa. Njĩtagwo Tabitha wa Mwangi. Nĩ ithuĩ twamũrehera indo ihaha njega nĩ mũkweretherwo nĩ baruthi. Ndakwĩra ũgeithanie. Nĩkĩ? Ndamũgeithia. Tuĩkire MC. Ndĩkire MC. Ukaje lakini etagwo Regina David. Ũcio etagwo Regina David. Wewe etagwo Tabitha. Rĩu rĩ ndacaria no acerio ngĩ. Nĩ twacera. Okay, nĩ twacera gũkũ Nakuru handũ hetagwo Kikopey. Kuma ha gũthiĩ iria-inĩ nĩ ndagĩka cigana? Ta estimate to nĩ ũrariona? Kuma ha gũthiĩ iria-inĩ nĩ ndagĩka 15. 15 minutes. Mũndũ wa wokete. Mũndũ wa wokete. 15 minutes. Kuma ha gũthiĩ ndagĩka cigana? 3 minutes. 3 minutes. Ona ngani less. Gũthiĩ magũrũ. Gũkũ depend na speed ya mũndũ. Gũkũ tũrĩ nĩ kwao. Gũkũ tũrĩ rĩ, mũbunge witũ etagwo Martha Wangari. Ũguo nĩwe mwene haha. Aca tiwe mwene haha. Cokia kĩũria. Ndinorie nĩ kwao. Nĩ kwa Tabitha. Ndinorie mũbunge. Nĩ kwa Tabitha muci. Tabitha Kerocha kana wa Mwangi. Niwe goka karĩkĩrĩrie tondũ Tabitha ũrĩa wĩkaine na Nakuru rĩ no ũmwe. Nĩ Tabitha Mwangi. Tabitha Mwangi. Tabitha Mwangi nĩwe? Nĩ niĩ. That's good. Rĩu rĩ na niĩ nĩ ndagĩkena nĩ gũka gũkũ kwanyu. Ndona video mekuga ndĩrĩ clear. Ndĩ ndona ũrĩa kuonekanaga. By the video maklia. Ndio maklia. Iko marundu. No thaa ici nĩ njega? Ndĩ ĩracoka wega andũ a Ngai. Bado ijarudi vizuri? Na sasa rĩu mũtiratuona wega. No nĩ ngũkwĩrĩte ngĩceta nĩ ndona. No niĩ nĩ hotaga ku detect network. Not clear. Acha iko marudurudu baruthi. Nginya rĩu it's still bad. Nikikina thĩna. Si ndio nashangaa na sisi tunajiona vizuri. Kumbe kujiona si kuonwa. Sisi tunajiona vizuri, tunafikiria tuko sawa. Inakuja ikipotea. Sasa wewe simu mbona unakuja ukipotea? Ni network kana ni affect ni hau heka ati? Hau yagwa. Ndigweciria. Ate muna jump. Okay, serious. Ndio mwenda kuruga nigetha akĩigua thiriri. Rĩu akona kujump kũu wega. Ati bora sauti. Hata msema bora sauti. Sisi tunataka mtuone vizuri. Ati refresh it. Let me refresh. Just a minute, refresh nione. Wacha ni refresh. Good. Tuko sawa sasa. Just confirm for me. Turekana hii sawa. Niambie kama iko sawa sasa. You are jumping. You are still jumping. Iko sawa? Iko sawa. Ndio hii. Iko sawa sasa. Good. Oh, thank you so much. Mũndũ ratũrũgarugia. Kũrĩa studio, mũndũ ratũrũgarugia kũrĩa studio. Maririe. Ngũciarwo ya mixer igũrũ. Well guys, tuko Nakuru. Handũ hetagwo wa Moyo Bag ũtio kũnja ndĩarũgaruga niĩ ndiũgarũgĩte. Mimi nimesimama hapa kidete. Iko sawa sasa. Rĩu rĩ twĩ haha Kikopey o haha ũguo kĩanda. Na hii nimekuonete ngimonia bara. Mlikuwa mmeona barabara vizuri? Na marake meona kiriwe no. Ongezumu ri. Ejina mirire. Ino highway haha. Ngari tikehetuke. Ino highway haria. Na niguo hindi he kuhituka marori wega. Iyo ya borithi. Na kirori. Iyo ni highway ya Nakuru by the way. Niwe yo. Ukogeithanie. Haya kakaigua agikuyu na niguo ngugite kaetie githungu. Ni haragia gikuyu. Mambo. Poa. Unaitwa nani? Abigail. Unaitwa Abigail nani? Wanyashi. Kwa nini unakaa poa? Hata ujui. Because of God. Oh my goodness. Ni Mungu tu. Mungu tu. Ako wapi mom? And you? Haya. Ako wapi dad? Achi hapo. Really? Ado gai. Unajua kwa ni nywele. Hagia na delay ya dakika 5 no tinde etereire ritwa. Gana yake. Unasoma class?
Grade 4. Uko grade 4? Yes. Really? Yes. Una miss kuingia junior school? Yes. Junior secondary? Yes. Umebakisha miaka mbili uingie junior secondary? Yes. Wow, that's good. How old are you? 9. 9 years. Yes. Si usalimie teacher wako na useme shule yenye unasomea at least akusikie. Hi, Mr. Dominic. How are you? I have missed you and thank you for teaching me. And I'm in Victory. Wow. Shule inaitwa? Victory Horizon Academy. Where? In Kemoria. Kemoria Gatondo? Yes. Wow. That's good. Ciana cia kũu fundi ithu. By the way, nyina nĩ mwarimu. Uthomithagia kĩ? Thomithagia ciari. Ciari? Kangũria kĩũria gĩa ciari. Juria. Ũĩ ciothe? No menye ũngĩkuona wĩ mwarimu. Juria. Mount Sinai rĩ? Ĩ Saudi Arabia kana Egypt? Ai, ndĩrĩ kũu. Ĩkũ? Ndĩrĩ kũu kweri. Tondũ ithuĩ tũria andũ Egypt magĩtuĩra Saudi Arabia. Ndĩrĩ kũu kweri ndarega. Ĩkũ? Wagũa, Mount Sinai ĩ Egypt. Bas. Ngũria kĩngĩ? Ũria. Ngũria kĩngĩ? Bwana nikuulize? Hujui ciari. Mnasoma ciari grade 4? Serious? Soka twĩra hivi. Twĩla hivi. Nĩ wona ko gĩũka hihi? No kumĩkĩhana. So nĩ aramenya twĩra hivi, koguo areka ũguo intentional. Anyway, so thank you so much. Twĩna mama. Mama Abigail. Mama Abigail. Mama Abigail gũkũ nĩ kwao mũciĩ na nĩkĩo tuoka nginya na mami wao nĩgetha amenye history ya kũndũ kũrĩkũ. Kũndũ gũkũ. Broti ci haha rĩ nĩ ciaku? Okay, nĩ ciakwa. Tondũ nĩ ngairwo nĩ mami na baba. Okay. Na makahe rũtha rwa no nyendie. Mami. Oka. Mami oke. Ũigue. Mũrĩthi waku nĩ mwĩtĩkĩtie kwendia broti ici? Ndũire ngwĩre nĩ harĩ kũgaĩra mwana kĩndũ na nĩ harĩ kũmwĩra nĩ ndagwĩtĩkĩria no wendie. Oka haha, oka. Wĩra wĩtagwo nyina wau? Wĩtagwo nyina wa Tabitha. Nyina wa Tabitha. Kana Ruthu. Tabitha nĩ we ũyũ? Ruthu nake kũ? Ruthu nĩ niĩ. We wĩtagwo Ruthu? Kana Ruthu wa Ngeci. Gũkũ nĩ mũikara gũkũ? Onayo nĩ thĩ gĩngĩ ndoka nayo. Tũrĩ no gũkuĩte thĩ gĩngĩ ithatũ? Rĩrĩa njirigũrĩte haha nĩgetha ndĩmwĩtĩkĩrie endie. Rĩu warega kwendia nĩ haku nginya thĩ ĩngĩ nĩ yathiĩ. Ona. Koguo mũikaraga gũkũ? Tũikaraga gũkũ. Nĩkuo Tabitha arĩrĩirwo? Nĩkuo ciarĩirwo, athomire Kariandusi Primary. Kariandusi Primary. Na haha kĩanda. Koguo rĩkĩ Kariandusi ndĩrĩ haraihu? No. Ĩ haha. Tire Kariandusi ĩtagwo Elementaita. Athomire Kariandusi Primary. No ĩtagwo Elementaita. Kana Kariaga Kariandusi. Aya getagwo Kariandusi? Nĩ ũndũ wa tũnyoni tũrĩa tũhoithi tũkoragwo ho. Twĩtagwo Tũriandusi? Twĩtagwo tũnduci. Tarĩ tũtutura. By the way nĩ harĩ nyoni ciĩtagwo pelican ho na flamingos. Okay. Rĩu nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩtie tondũ wa mawĩra matiganĩte marĩa arutĩte ta mwana mwathĩki. Wow. Rĩu niĩ ngatua ngũmũgaĩra ndĩ muoyo eke nacio ũrĩa ekwenda. Akawe mũciari mũgĩ. Aciari aingĩ rĩ marakua manyitĩte. Aca. Rĩu rĩ ũgatigĩra ciana mbara na nĩ kaũndũ ũngĩagaĩte na ihenya. Ngĩhota gũtiga mbara tondũ na nĩ ti kũhe heritage njoete kwĩ mũndũ. Nĩ ciakwa kũgũra niĩ mwene. Abotiga. Ti cia guka. Nĩwe wĩgũrĩire? Rĩu ti cia guka. Can I surprise you? Nona nginya arĩa aingĩ magũraga mburoti iria nyendagia no atumia. Na tondũ ti cia guka ndĩna rũtha nginya kwĩũka na kwĩona thirikari-inĩ kũheana kĩrĩa gĩgĩakwa he ũrĩa ngwenda na rĩu nĩ mwana wakwa akĩhinga nda. Nĩwe last born? Nĩonekaga kũringana na kĩũndũ arekire handũ rĩ nĩwe last born. Katika na kĩũndũ rĩu ngatua na ngoro yakwa atĩrĩrĩ nĩ ũmũtũnĩtie. Mũndũ akenagia mũndũ ũrĩa mũkenagia rĩrĩa muoyo. Na tondũ ti kuga ndikĩrĩ na tũindo tũngĩ rĩ angĩgaĩra icio nendie rĩ niĩ ndingĩmũria.
tondu ni njiona korwo ndiri onaki ndingirarireho mwana arutagia thi mundu ya wi mwana makiria ona ungigia ciana 10 totairie 15 ri akoragwo akimenya mwana na mbeu yake wow, that's good ndakena mundu agwita ni getha riri mundu no arigwo muiretu wa rika riri arutite kumigunda tokorwo ni mundu arari nake maratigana ciria ndi riu koguo ni wega tutherie mamu wao ni iga no muhete igai riake akamugaira na akamwitikiria gwika uria arenda na akona ndimeraga ungikarakara kunduruka na kuyo na gikombe ngai ni agakuhe kuria ugathi okona amuri ndari kundu athiite akauma kundu athiite akauma na gaka aruta ku gaka kakuhenio ni pasta fulani pasta fulani sokera state ndio sokera gai wego aciari bekorogo benjeri mura tondu wi ndi muhonoki na ngurerete na kiugori mundu anjia gukuhenia thaa icio mugikora ta nie ri wakorwo wina sukari na kiria na pressure mami tiga kuga mothe riu wego aciari batiereragia mura to kwina ngai matu-ini na wendo kwenda kwihia reke tuikare kuti kwihiahitie by the way ndekwenda kwihia gukorwo pasta wina mutumia ngikimuhenia hau ti kwihia guthi nyumba kiria kitabe tune ni ahenekete atanahera riu ni aherire ngai no ni ndegeragio ni aciari tutaruthiete gicagi no ni ndabimaje ta barothi Nairobi maje ta barothi no rithiete gicagi na andu a Nairobi ri ngaragio ria muciari kunjita barothi hakarema riu ndakungitwo ritho yakwa na ndiendaga so thank you muno mam riu ngigata kidogo ngaturikirerie na muiretu thank you so much mami oima hakuhe goita mutu koguo na njira nguhe ukigura buroti umenya no tukorwo tukiendia nginya kiria to buroti tu certificate ino ya taito no tuone ngi ya kiria itiguo ni no tumenye ya warimu munyite hau mundu mugire rimere oro riu ri keto tu oguo mutina igua tuma hariri ici nicio taito cia mugunda uriku cia mugunda uyu ni buroti cigana ni buroti ithathatu buroti ithathatu nicio tuka kwendia yes ni cia 50 by 100 in size ni 50 by 100 in size ringi ni cia 50 by 100 in size yes ni 50 by 100 in size na toro uguo tu ni buroti ithathatu cirendio bia cigana turaciendia 900,000 900,000 haya mundu angegura cash ni ekwenderio mundu angigura cash ni tukumwenderia angenda kugura na installment ona angenda kugura na installments no tukumwenderia ekuri ha deposit ya bia cigana bari he deposit ya 400,000 acokere wishu ingerihe na installments na mieri 3 ha ndo mo gukwira mwiroreri ino ni barabara ya Nakuru kuma ha guthi haria ni ndagika 3 kuma ha guthi iria ri haha ria Lake Elementaita ni ndagika 15 koguo haha no wake mukawa no kahinde ndirakuhe no wake mukawa no wake Airbnb true anyita nigetha andu aria maroka guku kurura-ini na kina kiri makona ha gwika atia ha gukoma true this is a very prime place not forgetting at the area ni barabara main ya guthie Nakuru kuma guthie Nakuru ni ndagika 30 koguo ni handu very prime na taito cie tayari na naigua ni 900,000 peke yake 900,000 inclusive of title transfer ungenda kugura cash na no nguthaithe by the way ungikorwo no hota ku afford haha ri gura cia igiri ukagure kimwe tondu area bara yani ni murona marori makihetuka ngaliani vizuri area gari haria ino ni barabara area ndio hii ndio hiyo barabara Eyo a very busy highway na koguo ri haya riu koguo goka haha riu koguo ri toiga na nguheana namba igiri nguheana namba yaku na heane namba yaku ni okay so yaku ni namba 07 27 701 359 0727 701 359 wita gwatia
Tabitha Mwangi. Yes. Kana warie na baruthi. Ya baruthi ni 0798 na ndimo mioi. Good. Icio nicio namba iria igire ngukunengera. Haha ni handu very prime. Na tondu no igua ni mamu wao ni wahagurite arahe ciana igai na ndagiritie ciana kwendia. No wanyita horo cio. Na ndio ingikwira ati ĩrĩa nĩ petrol urona haria. Ĩrĩa urona haria ni petrol station. Hena mikawa kadhaa tu no igua Lake Elementaita haha. Mukawa mwe njui wi ngumo muno. Wi handu haria ugu witagwo akondiriganĩirwo Lake Elementaita Nature Resort. Ndio nduri wa uingira. Mukawa ucio wakitwo na mbao na ndu na kiria. Ni mukawa muthaka muno makiria. Niguo na by the way woima na kuria nja. Ukocere haki ndio ni wa by the way. No nĩ ndahũra mbica nyingĩrĩte kuo thĩinĩ wĩtagwo Lake Elementaita Nature Resort, a very nice hotel. Na nĩ twakĩingĩra ngire rumu cigana ona kũu kũgeria gũsurvey na nĩ twakenirio nĩ kũndũ kũu mũno. Koguo area ĩno ĩna mĩkawa mĩingĩ mũno. Ta rĩu ũngiuga nĩ ũkũgũra mburoti ici ciothe wĩ wiki cia ithathatũ no ũhote gwaka mũkawa haha. No wake mũkawa wa kũreha kĩ athũngũ nĩ mendete area ĩno mũno. Gwĩciria nĩ twambi kũdiscuss ũhoro wa athũngũ kuma area ya Girigiri gũkũ ũguo na ti kĩndũ kĩngĩ makona bata nakĩo nĩ mĩtĩ ĩno ũrona na iria rĩrĩ ũrona na ndikana marona iria rĩu kana no kũmera ndĩramera ona gatũngĩathonga haha mbere tigengire moi network please ndagũthaitha ndukae kũra na rũhuho rũhuho nĩ rũthirire iria rĩrĩ haha iria ithuĩ tũrarĩona na maitho no thimũ ndĩrahota kũrĩona ngarigwo atĩrĩrĩ kerenda yonio na kĩ haha niho mũndũ ararĩonera wega haya rĩrĩ ake zoom tondũ thimũ yakwa rĩ ĩratua ũrĩa tarenda kũrĩona nĩrĩo rĩu iria rĩambĩtie hau rĩkaingĩra na thĩinĩ thutha wa karĩma Grace Waitha najua huku Baruthi ni karibu na home. Haya nĩndamera ĩrĩa nĩ barabara ya Nakuru Nairobi Highway. Nakuru Nairobi Highway. Niyo yo. Nakuru Nairobi Highway. Gwĩciria maramĩona nĩ area. Very good. Naguo mũgũnda witũ ũyũ haha. Ũyũ haha thĩinĩ. Nĩ ũyũ shamba yetu. Ũyũ haha. Hau mũrikĩte nĩho mũgũnda ũrĩ. Buroti ithathatũ peke yake. Sawa sawa? Rĩu koguo rĩ ndiyo ka nguheta prime kana hena kindu kingi riu tiga prime gĩkorwo kĩigũrũ wa prime tondu no ũrĩa haigananĩte ũngĩrora ũrĩa haigananĩte haha gũtirĩ kĩndũ tangĩka na handũ haha rĩu koguo rĩ we no wagwĩbanga thitima no wamĩona nĩ weria ĩkĩrĩire harĩa ũguo na koguo rĩu we ũngĩenda handũ haha rĩ kwaria na niĩ kana waria na mũndũ gwĩtwo Tabitha na nĩgetha wĩgwatĩre handũ haha kĩndũ kĩmwe ngũkwĩra nĩ ũũ one mũgũnda ũyũ wĩna title na title nĩ genuine na toro ũguo tu nĩ njĩkĩte research yakwa Tabitha wambiri kũnjaria rĩ nĩgetha andũ mamenye ndionekanaga ũguo Atikwĩhitha yari last year February last year February na rĩu twĩ 2023 na toguo tũgĩũka na tũkĩwona na ngĩmwĩra nĩ twĩcoka twacoka 2023 February a whole year round no Ngai no mwĩhokeku tondũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ gũkorwo na taito moko-inĩ gũtimakagia no nginya thiĩ ngĩĩkĩre my own research no na ndeka research give me time nĩgetha hote gũka site-inĩ yaku tũhote kũrora ũrĩa maũndũ maikaire koguo nĩ twakĩona ihinda rĩa gũka buroti ici nĩ ithathatũ ti nyingĩ mwĩroreri koguo ĩkorwo biũ wĩna interest nacio nĩ kwaria naniĩ tũthiĩ harĩa angĩkorwo wĩna interest nacio rĩu nĩ kwaria naniĩ kana waria na mũndũ gwĩtwo Tabitha nĩgetha karũhuho rĩ karũhuho gacikĩte gũcika haya rĩu koguo rĩ good so angĩkorwo wĩ interested na haha nimeingia sahi plot ni how much koguo ndakwĩra barabara ya Nakuru Highway nĩ area marori marĩa ũrona magĩkĩra harĩa
marero na magikira haria ria ni Nakuru Nairobi highway. Nakuru Nairobi highway haria iria ndakwira nirio riria just 15 minutes guthie maguru kinya iria-ini 15 minutes farafara kuma ha guthie haria ni ndagika 3. Buroti ici ni cia 50 by 100 ciena title deed ni cio ici atoro uguo utie na goro 900,000 ni buroti 6 900,000 we mwetekeria kuriha cash kana installment no urute 800,000 deposit icio ingi within 3 months ndekwenda kuheana installment teni ndamuringiriria ndamwira muno akwa interested guti mundu guthuire kugura kindu gi bara-ini guti mundu uthuire kugura kindu ki hakuhi na highway gutire mundu uthuire ni andu ingi muno makoretwo makinjuria horo wa Nakuru koguo ndamurehe woima girigiri Kikopey hau kianda bara-ini yani we gwaku ni urona ngari bara kana ngari cia bara ni irona gwaku buroti kenda buroti 3 peke yake koguo haha ni haria tugaga ihenya riaku ri ni riri guguteithia kuhota kwigwatira ki gatiri handu haha just 6 plots ndakwira wega ni ciringi 900,000 deposit 400,000 icio ingi hena mieri 3 koguo ihenya riaku ria kubook ni riri guguteithia kuona handu haha ungiriha cash no wega nigetha uhoro wa title processing ukiambiririe koguo namba citu irio kuhura Julian Wanjiru, my friend alinunua huko very prime, thank you so much. Kamomo it's more than prime, very serene place, thank you muno makiria Kamomo mere Wanjiko no wakenyita thogora ni 900,000 no urite 400 icio njuri hena mieri 3 na toro uguo tu ungienda kugura cash the better. Haha no wake mukawa no wake anything, no wake Airbnb, no wake muci wa guikara, no wake fura kindu kiria giothe ungiigua kienda gwaka na ni no nguhe thiri ungihota ka Airbnb kana wake mukawa ni undu wa iria riri kuriria to ni mikawa mingi thiururukiria hangu ci tugioka haria bara-ini no wona ni mikawa mingi no hari tangirikana maritwa mayo ena epashikino no ni good ni ritwa itekwenda kugweta epashikino ni rwake mathai good riu ringiageririkana no ni ndarithoma na ndakuonia he mikawa mingi muno thiururukiria haha tondu kundu ku ni gukaga thuingu ingi muno ni undu wa Lake Elementaita riu koguo ngwenda auto reach inbox 0727 701 359 0727 701 359 kana yakwa 0798 008 008 no ngagora haha no ngene karibu no ngene tiga no haria tangienda kungombithia ri tingithura handu haha ni handu hathaka muno makiria and the fact that gukorwo ate he barabara-ini na the fact atiriria ni iria tugiuge atia na to uguo Heaven's Gate ri ndiri haraihu na haha kuri andu aria mendete kuhoya Heaven's Gate ndiri haraihu na haha koguo muhoi Ngai ino no iria yaku koguo no ukage ugoka to Airbnb ni ukahuruka ugathie Heaven's Gate ugaikaikara ukahoya Ngai koguo na njira nguhi we wendete kuhoya wi mucii anyitho horo cio so ndigwiciria hena undu ungi by the way Tabitha hatire no undu just that buroti irathatu ciringi ni cigana 900,000 no urihe cash kana na installment urute 900,000 icio ingi within 3 months ukorwo urikitie Kikopey which area woima Kikopey petrol ino itagwo atia Phillips petrol station woima Kikopey uguka ndagika 4 kana 5 ninya around 4 minutes kuma Kikopey town kuma Kikopey shopping center uguka 4 minutes ucoke wingire 500 meters from the highway 3 minutes walking distance guthina maguru kuingira ngwiciria ni second ciganona rikoguo ngwicini wanyita horo cio kindu kia bata muno makiria kumenya ni ati ni barabara ino ya Nakuru highway uroka maguru ndagika 3 kuma ha guthie Lake Elementaita maguru ni ndagika 15 koguo kwa urathi na ngari ri talk of 4 minutes or less koguo uyo ni ndumiriri njega ngukite gukurehera thutha wa gutinda kuria Nyandarua tukiriunga na mundu gwitwo Hira muna ari angi toka kurikiriria guku Lake Elementaita woima Kikopey 4 minutes from Kikopey town uke ginya haha wigire 500 meters ukore mugunda mwega muno buroti 6 itinangitio wega ciena title deed
verify maundu mothe niguo gutigirira no wagura kindu kiega kindu giguteithia na kindu kina taito nikuguo we no ukumenya ha heta gwata itura riri ritagwo itura ria Viewpoint wahituka Diatomite niritanitie na ringi ritagwo Karura na Kasarani na kirima kiria kiru haria ri area itagwo Ngong'u oitha Ngong'u no tire ya Nairobi acha tire ya Nairobi riu ni Ngong'u ya guku okay that's good ona kijada rondo na makofetie tigoni gwe kundu kuretwo tigoni na ki narigwo muno yes that's good koguo maundu no macio 30 minutes from Nakuru town. Can you imagine 30 minutes from Nakuru town, around 1 hour to Naivasha koguo twi handu gatagati-ini ona ti gatagati-ini actually koguo ri namba cia hau na imagine ngiri magana kenda ona ti milioni 30 minutes from Nakuru town 3 minutes from highway. I mean a walking distance of 500 meters. Daika 15 guthie maguru iria-ini ria Lake Elementaita area ni beturu Epashikino kwi mundu ndona njoria kana hena mukawitagwo Jacaranda haha hakuhi wi hakuhi muno kuma haha utanakinya Kikopey. It's just around 3 minutes kuma haha turi Jacaranda. Good, wina ngari 3 minutes. Yes. Riu ri na toguo hena mikawa mingi muno i haha no na yambiri gokio thitima ore we hare iguru hena mikawa mingi thiurukiirie Lake Elementaita kuri andu amana cera itura riri na andu moke Nakuru ni guthaka andu angai no ni atuikire city natuikire city by the Nakuru city not town twi Nakuru city nikoguo ri tukurikiria hau wangui ndungurecho ndirenja waru ngwenja muico uyu Kana gathi live ngienja ni macietereire gathi live ngienja waru koguo ngai withu no mwehokeku koguo horo cio ni warika ungikorwo na kiurio giothe ungienda kunjuria ona personal level ni guka inbox yakwa uikorwo vio ni ukwenda kunjariria nigetha nguikirie drawing ya haha nigetha uhote gukorwo gicagurira na mugunda wikairio ndumwe wothe koguo haria we gukorwo kioya it is okay tuigane buroti thatha peke yake koguo ihenya riaku nirio rigutuma wega buroti kari mita 500 kuma highway ya Nakuru ukomage handu urona highway urona ngari no iko wina gakari gaku maguta ukanyua haria waigua guthie iria-ini haria waigua guthie Nakuru city ndagika 30 waigua guthie girigiri guo andu magiendaga atia na kurehera thahabu iri barabara-ini koguo ihenya riaku niriguguteithia kwigwatira kanyamu gaka 0727701359 wali na tabitha kana nie farodhi 0798008008 oka inbox tuanalie huko ni karibu na home napita tu kidogo. Wow, that's good. Na ndo Nakuru by the way mukaragia tondu muringi guku na mutiaragia ndo Nakuru na Naivasha munaongea tunawajua sawa. So thank you so much. No uke WhatsApp riu tuhote kwaraniria ne ngiri 900 na tuiga wega no urihe cash tondu taito cie tayari kana installment urute deposit ya mana icio ingi within 3 months ukorwo rikitie taito cie tayari koguo na wariha cash tunakumalizia hiyo maneno sawa. Thank you so much. Mamu wa muiretu uyu no amuhete buroti ici akamugaira taigai na akamuitekeria kwendia na oima haha ongeri wa video no ni ukumuona akiuga ni amahete wiyathi na mamu wao ti kugairwo ni ababa wao niwe wigurire agacoka akigaira ciana ciake aithe ti hega kuguo kindu giki ni kindu githeru pio na gitire na mbara kana ki uguo ngienda kuigithia buroti igiri kana ithatu ukaorekie mukawa waku haha o time athungu aria mathiaga kuria uko sawa. Thank you so much. Ngena mahinda mega tuonane baadaye. Asante. So thank you so much. God bless you. Chenjaja ndoiga twega we magirigiri okaga Kikopey kuma girigiri goka Kikopey ni ndagika 2 kana 3 ona nduku ni na 3 ni ndagika 2 kuma Kikopey goka haha ni ndagika 4 twi factory-ini retwa Phillips petrol station uhetoke mukawa retwa
Mukawa uretwo Epashikino, na Jacaranda Hotel na Pelican. Ogo kwa faraine. Imagine modo we highway ni aratuona haria turugamite because we are 500 meters away. I'm not even sure kana ikinyete 500 meters. Koguo is 500 meters or less. Oge walk niyo ndiari gogo walk ndega ithatu ko rathiete mitacio iria njikagia haha ri ndega ithatu ciaki ndogeni na ithatu rekerementa itari haha ni twakuonio ngiri wa individual ni ukuona is 15 minutes from here. Okay walk koguo ngithi na ngari ni kindu 4-5 minutes ukorwo kinyite koguo no okay inbox twaranirie namba ci haha. Thank you so much, God bless you. Ni broti thatatu peke yake at 900k per plot. Sasa thank you so much. Thank you.